ura magathiti Gatuna nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa Novemba, nĩ muthenya wa gatatu. Na tukwambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo. Maya ni mamwe mamaria ihete wari. Kuporomoka kwa mfumo wa maadili ni gharama kubwa sana. Maafisa wasilaze damu katika vita dhidi ya dawa. Rais apuuza ushauri wa watu wanaotaka katiba ya nchi kiukwe kama Atuoli. Magavana wa Kero na hazina kuu kucheleweshwa mgao wa kaunti. Mke wa bingwa wa zamani wa marathon kotini kwa mauaji Uasin Gishu. Wabunge waliounga Gachagua kutemwa wajipata mashakani. Serikali yatenga bilioni 1 kuinua jamii za wafugaji. Mshukiwa wa wizi wa magari anaswa mpakani. Hofu wanawake wakizidi kuteswa na kuuawa kikatili. Spika jiuzulu na kuhepa njama ya MCAs kumtimua Homa Bay. Vyama vipi vya kisiasa vyahusishwa na muungano wa Gachagua na Kalonzo. Ruto atwika Hassan Jagwa na Jaldesa majukumu serikalini. Wapanga mikakati wa Raila wanyimwa pesa. Horoshi niguo heto walie gatheti ino no gaikirwo bisha ya Raila Odinga nekade kwa pesa za Raila zaenda wapi? Maswali yameibuka kuhusu ziliko pesa kugharimia kampeni za kinara wa upinzani Raila Odinga, huku mzozo wa ndani kwa ndani ukitishia kusambaratisha azma yake ya wenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Wanachama wa secretariat wakosa hela, wanasiasa wakigharimia safari zao kila Odinga anaposafiri nje. Haya, maria me gatheti-inĩ ithatu iria ndĩ nacio nyambĩrĩire rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya Daily Nation. Gatheti-inĩ ũraria ũhoro wa maguta na bei ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ, na gatheti-inĩ ũraiga Gulf Oil Deal Ties Kenyans to Expensive Fuel. No ende twagĩrĩre na mũtaratara wa maguta ũrĩa wĩtagwo wa G2G. Mũtaratara ũyũ nĩ gũthira ũrathiraga ihinda rĩaguo. Mũtaratara ũyũ ũrathiraga mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, no mũbango ũyũ nĩ wongereirwo tondũ atĩ tũtigũrĩte gĩkĩro kĩa maguta kĩrĩa gĩatuĩkĩte atĩ no nginyagia tũkorwo tukigura. Ona gukiri uguo giki ni kiundu gigutuma a Kenya mathie na mbere na kugura vetro na bei ya iguru. Mutaratara-ini uyu gutikoragwo na bei ya kwarĩrĩria, bei ikoragwo fixed. Ni kuga ona hindi ĩrĩa bei ya maguta ĩrathiĩ thĩ thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, a Kenya nĩ megũthiĩ na mbere na kũrĩa vetro iguru. Gatheti ĩno ĩroiga atĩ bei ya vetro ĩkoretwo ĩgĩikũrũrũka na nĩ ikũrũkĩte mũno kahinda tũkoretwo. Bei thĩinĩ wa thoko ya kĩmabũrũri nĩ gũikũrũka ĩraikũrũka, no a Kenya mahatĩte o harĩa nĩ ũndũ wa mũtaratara ũyũ wa G2G matigũkorwo makĩgĩa na ũguni wa kũgũra vetro na bei ya raithi. Nĩ gũka nĩgetha gũtarĩria maũndũ macio mothe. Gatheti ya The Standard, gatheti ĩno nĩ ũhoro wa Fuliza gang ũrĩa Anake matanyiheire 10 mandĩkithirie raini 1,143 cia thimũ. Raini 1,143 cia thimũ, mandĩkithia raini icio 1,143 cia thimũ, magĩcoka magĩthiĩ makĩoya ngombo iria ciĩtagwo cia Fuliza. Haha Anake aya nĩ macokire gũkomba ciringi makĩria ma mirioni 449 magĩcoka gũte raini ici. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ mabangĩte ũrĩa mekwandĩkithia raini cia thimũ, mathiĩ moe ngombo nene ici cia mbeca ici ciothe, mate raini, macoke moimĩrie na mbia iria magĩcoka gũtuĩka nĩ makomba. No thĩna nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mekire maũndũ maya mothe, mathire ũgũrania wa ngari na matuthi ma goro, rĩu maũndũ macio mothe nĩ marĩkĩtie kũnyitĩkana na nĩ maratuĩka ona indo icio magũrĩte nĩ megũgĩkorwo magĩtunywo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ngũka nĩgetha gũtarĩria ta ũrĩa kĩratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ya People Day, gatheti ĩno ĩraria ũhoro wa how digital lenders are spying on you. Atĩ kambuni cia ũkombithania wa mbeca iria ikombithanagia mbeca thimũ-inĩ, ici nĩ kambuni ikoretwo maũndũ-inĩ ma ũhithũrania wa data cia andũ mũgarũ na watho ũrĩa wĩtagwo wa data protection. Ici nĩ kambuni ikoretwo igĩkũneana na igakorwo ikĩhithũrania maũndũ marĩa makwĩgiĩ. Oho kambuni ici cia ũkombithania wa mbeca thimũ-inĩ nĩ inerwo kana igatarĩrio ũrĩa ciandĩkaga agents a kũrĩhwo na commission nĩgetha mateng'erithie andũ arĩa maregete kana tuge arĩa maremetwo nĩ ũrĩhi wa mathirĩ. Angĩkorwo mũndũ ararĩhwo na commission ũrĩa gũkorwo akĩrehe mathirĩ, mũndũ ũcio gũteng'erithia ihenya rĩtarĩ rĩa kawaida. Koguo kambuni ici nĩguo ireka nĩgetha we ũtire kũrĩhe mathirĩ, makandĩka agent na agent ũyũ agacoka akerwo thirĩ wothe watũma ũrĩhwo kana warehithia nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩhwo na commission. Koguo andũ aya magagĩcoka gwĩka maũndũ na matagĩrĩire. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ marahithũranio nĩ ngathĩti ici
na nyambĩrĩrie na ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation, maũndũ ma vetro na bei ya vetro gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno rĩga andũ a bũrũri wa Kenya matigũkorwo na ũguni wa thogora wa thĩ wa betro na thengia wa gũkorwo atĩ bei ya betro thoko-inĩ ya kĩmabũrũri nĩ gũcoka ĩcokete thĩ na ĩgacoka thĩ na gĩkĩro kĩnene. Ũndũ ũyũ ngathĩti ĩno rĩga ũcũngĩrĩirio nĩ ũhoro wa ngirimiti ya thirikari ya Kenya na kambuni cia wendia wa maguta cia mabũrũri ma Arabu, na ngirimiti ĩno gwacoka gũtuĩka nĩ yongereirwo mahinda. Ĩno nĩ ngirimiti ĩrathiraga mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, no mahinda maya mayo nĩ megũgĩcoka gũtuĩka nĩ mekuongererwo. Rĩu ngirimiti njerũ nĩ ĩroiga atĩ Kenya nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgũra maguta kuma kũrĩ kambuni ithatũ nene cia kũrĩa mwena wa Gulf kũrĩa bũrũri-inĩ ma Arabu, atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgũra gĩkĩro nĩ volume, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgũra volume kana gĩkĩro gĩtũĩkaine nĩ kĩrĩkũ kĩa maguta kuma kũrĩ kambuni icio ndagweta ithatũ, atĩ he gĩkĩro kĩerĩtwo no nginya tũkorwo tũkĩgũrĩra kambuni ici cia maguta, na gĩkĩ nĩ gĩkĩro kĩaguithanĩirio hĩndĩ ĩrĩa twekĩraga kĩara ngirimiti ĩrĩa ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩthirĩte, no gĩkĩro gĩkĩ tũtirakinyĩtie. Ũndũ ũyũ wa kuongerera kandarathi ĩno nĩ wa thirikari gwĩthema ũrĩhi wa penalties ndungu ĩngĩaga kũgũra gĩkĩro gĩkĩ kĩa iguithanĩirio kĩa maguta, korwo thirikari ndĩna kinyia gĩkĩro gĩkĩ nĩ kuga nĩ ĩngĩracokire oho nĩ ũndũ wa ngirimiti ĩrĩa yarĩho ĩrĩhe penalties. Ũguo haha kandarathi nĩ yekĩranĩirwo kĩara Kenya ĩkĩrwo kana nĩ Kenya nĩ ĩrĩtwo maguta nĩ kiasi kĩrĩkũ ĩngĩcoka kuma kũgũra kũrĩ kambuni icio ndagweta ithatũ. No haha noho wa Kenya rĩu megũthiĩ na mbere na kũrĩhĩra bei igũrũ ya maguta. Bei ya maguta thĩinĩ wa thoko ya thĩ yothe nĩ gũcoka ĩcokete thĩ, no Kenya nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrĩha maguta na bei ĩrĩ igũrũ gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Kambuni igĩrĩ nĩ ciamũrĩtwo cia kũmũrĩka kana nĩ ciamũrĩtwo cia kũmũrĩka ndĩrĩ ĩno ya Kenya ya ũgũri wa maguta, na kambuni ici nĩ cioigĩte atĩ bei ya maguta bũrũri-inĩ wa Kenya ĩrĩ igũrũ, atĩ korwo twĩ mũtaratara-inĩ wa tene ũrĩa wĩtagwo wa open tender system, nĩ kũratuĩka atĩ maũndũ ma maguta kana bei ya maguta mũthenya wa ũmũthĩ mangĩrĩ thĩ na makĩria ma ciringi 2.70 oro rita. Mũtaratara ũyũ wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo wĩtagwo wa government to government kana mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa G2G. Mũtaratara-inĩ ũyũ Kenya ĩgũraga maguta na thirĩ, no ũyũ nĩ thirĩ ũcokaga kũrĩhwo thutha wa thikũ igana rĩmwe rĩa 80. Maguta mothe mendagio nĩ kambuni ithatũ cia kuma kũrĩa Gulf. He kambuni ĩtagwo Anake kana Abu Dhabi National Oil Corporation, he kambuni ĩtagwo Saudi Aramco, na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Anake nĩ Emirates National Oil Company. Kambuni icio ithatũ kũratuĩka no cio tu, kambuni ingĩ ithatũ no cio kũratuĩka nĩ ciaheirwo wĩra wa kũrehe maguta mothe marĩa maingĩraga bũrũri-inĩ wa Kenya. Kambuni ithatũ cia gũkũ bũrũri-inĩ icio ciaheirwo wĩra wa kũgĩraga maguta kuma kũrĩa Gulf, na kambuni ici ithatũ ciaheirwo wĩra wa kũrehe maguta. Hena kambuni ĩtagwo Gulf Energy, he kambuni ĩtagwo Galana Energies, na kambuni ĩngĩ ĩretwo Asharami and One Petroleum. Gwatuĩkaga atĩ mũbango-inĩ ũyũ wa G2G atĩ warĩ mũbango wa gũthaĩrĩra ciringi ya Kenya ĩrĩa yahatagĩrĩrio nĩ dola ya Amerika, na yarĩ njĩra ya gũthaĩrĩra ciringi ya Kenya na njĩra ya kweheria kĩrĩa gĩtagwo demand ya dola mirioni 500. Ici nĩ mbeca iria ciendekaga oro mweri iria kambuni cia maguta ciabataraga nĩ ũndũ wa ũrehi wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Dola ĩyo nĩ ĩcokete thĩ thaa ici, ũguo dola ĩrũgamĩire ciringi 129. No haha Kenya nĩ megũthiĩ na mbere na kwaga ũguni wa thogora mũhũthũ wa betro, tondũ mũtaratara-inĩ ũyũ ndagweta wa G2G mathogora makoragwo me fixed. Kambuni ici ithatũ cihetwo wĩra wa kũrĩa maguta nĩ kũratuĩka atĩ ciendagĩrio betro na thogora wa dola 90 o barrel, kana ibuba rĩmwe rĩkendio dola 90, na ndithũrũ makenderio dola 88 barrel. Thogora ũyũ ndũkoragwo wĩ kĩndũ gĩa kwarĩrĩrio, ti thogora ũkoragwo atĩ nĩ ũgũcoka thĩ ona hĩndĩ ĩrĩa betro ĩracoka thĩ thĩinĩ wa bei ya kĩmabũrũri. No thogora wa betro ngathĩti-ĩno rĩga thoko-inĩ ya thĩ nĩ gũcoka ũkoretwo ũgĩcoka thĩ. Thaa ici ũguo betro ĩrendio dola 43 barrel na ndithũrũ ĩrendio dola 87. Ithuĩ gũthiĩ na mbere na kũgũra betro ĩrĩ o igũrũ, tondũ harĩa ha G2G gũtirĩ ũhoro wa gũgĩkorwo nĩ tũkwarĩrĩria bei. Mweri mũthiru ngathĩti ĩno gatarĩria thogora wa betro bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ wagũire na ciringi 8 na thendi 18 na ndithũrũ nayo ĩgĩcoka kũgwa na ciringi 3 na thendi 54. Betro Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ ĩrendio ciringi 180 nayo ndithũrũ ĩkendio ciringi 168. No nĩ kũrerwo atĩ korwo twĩ mũtaratara-inĩ wa tene thogora ũyũ nĩ ũngĩagũire na gĩkĩro kĩnene makĩria ma ũguo twerirwo, na Kenya yaigĩrĩte thĩinĩ wa ndiri ĩyo ya G2G, na kũratuĩka yaigĩrĩte ĩtarĩte mathabu ma atĩ bũrũri wa Uganda ũrĩgũraga maguta bũrũri-inĩ wa Kenya. No Uganda nĩ yacokire kweheria mĩbango-inĩ ĩno yothe. Kenya ĩgĩgĩtigwo ĩkonotete na mathabu mayo ĩika. President Yoweri Museveni wa Uganda akĩũrĩra ngirimiti ĩno ya kũgũra maguta kuma bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ oigĩte atĩ maguta ma Kenya mena goro mũno nĩ ũndũ wa kwendio nĩ mabroka. Uganda nĩ oigĩte hĩndĩ ĩyo atĩ broka ici cia wendia wa maguta Kenya nĩcio ciatũmaga maguta makinye kũrĩa Kampala mena goro mũno makĩria
gũteithĩrĩria koguo Uganda ĩgĩcoka ĩkĩmunya ĩkĩeheria maũndũ-inĩ maya mothe. Uganda yeherera deal nĩ ya Kenya yo yathire kũgĩa na deal na kambuni ĩtagwo Vital Bahrain ona gũtuĩka maguta ona mo kũrĩa Uganda matirĩ maracoka thĩ. Hihi no ũndũ wa gũgĩkorwo Uganda no nginya ĩthiĩ ngarama ya kũgereria maguta mayo mabũrũri marĩa mangĩ. Uganda matikoragwo na gĩcũa koguo no makamageria maguta ma mabũrũri marĩa mangĩ no kone kĩo bei yao ĩthiĩte yarambĩre gũkorwo ĩrĩ igũrũ. Kiumia gĩthiru Minister wa Energy Opiyo Wandayi nĩ arathiĩte bũrũri wa Uganda gũcemania na President Yoweri Museveni marathiĩte kwaria ndeto ici no anga ndeto ici itinathiĩ wega tondũ mũcemanio ũcio gũtirĩ kũrerwo kĩũndũ oro na kĩmwe kĩrakinyanĩirio. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no ririkane kwĩgagũra rũciinĩ nĩ kĩndũ kĩega na kuo kwĩgagũra to kwĩgagũra kwega nĩ kũrĩa ũngĩrokera mũgate wa King's Meal Bread. Ũyũ nĩ mũgate ũkinyagĩra hĩndĩ ciothe wĩ fresh. Rĩu andũ arĩa mathiĩte igoti-inĩ makĩenda President William Ruto na Deputy President hĩndĩ ĩyo etagwo Rigathĩ wa Gachagua he andũ mathiĩte igoti-inĩ makiuga aya erĩ mahamũrithio nĩ ũndũ wa kuna watho. Andũ aya nĩ marenda gũcenjia ihoya rĩao igoti-inĩ makĩenda atĩ Gachagua eherio thĩinĩ wa cira ũyũ koguo nĩ marenda gũcenjia ihoya rĩao. Ene cira ũyũ nĩ maroiga atĩ Gachagua nĩ abatiĩ gũkorwo akĩherio cira-inĩ ũyũ kuona atĩ tayari nĩ aingatithĩtio na ndarĩ thirikari-inĩ ndarĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President na ithenya rĩake nĩ rĩrĩkĩtie kuoywo nĩ Kithure Kindiki. Ene cira ũyũ marenda rĩu President William Ruto atigwo wika cira-inĩ ũyũ. President we no arathiĩ na mbere na kũng'ang'ana na gĩcira gĩkĩ igoti-inĩ na cira ũyũ nĩ aroiga ũteo atĩ tondũ arĩa matwarĩte cira ũyũ haca kĩrĩa marendekithia nĩ maũndũ megiĩ ũgarũri wa gatiba na President akoiga andũ aya matihotete kuonania ũrĩa watho maroiga atĩ nĩ unĩtwo ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti ĩno ĩroiga aruna a Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua aruna ake a gĩũteti kũratuĩka atĩ mena ciama njerũ cia gĩũteti o hĩndĩ kwĩna mĩario ya ngwatanĩro njerũ gatagatĩ ga Gachagua na Kalonzo Musyoka. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ya thiri gatagatĩ ga Gachagua na Kalonzo na kũratuĩka ũngĩ ũkoretwo na mĩcemanio ya thiri na andũ aya ndagweta nĩ Eugene Wamalwa na ndeto nĩ ĩroiga atĩ atongoria aya atatũ nĩ macemanĩtie maita matanyihĩire merĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aingatithirio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩkĩo Kalonzo na Wamalwa makoretwo makiuga atĩ nĩ megũtigana na mũngano wa Azimio na atĩ kũratuĩka megũtigana na mũngano wa Azimio tondũ hena mũbango wa gũthondeka mũngano mwerũ wa gĩsiasa. Ũmwe wa arĩa mena kĩama kĩerũ nĩ Ferdinand Waititu. Waititu rĩu nĩ atuĩkĩte mũteteri woma kana mũteteri mũnene wa Gachagua na nĩ akoretwo mũthirĩti wa hakuhĩ wa Kalonzo Musyoka. Waititu ndaroiga kĩama gĩake ũrĩa kĩretwo nĩ aroretio nĩ ngathĩti ĩno kĩama gĩake kĩretwo atĩ ndanenda kũgweta na akoiga atĩ Gachagua o na ndarĩ arakuruhanio na maũndũ ma kĩama gĩake koguo nĩ arega kĩama gĩake ndere kũgweta rĩtwa na akoiga Gachagua ndarĩ mĩbango-inĩ ya kĩama gĩake kwa ihinda rĩrĩ. Waititu o ta Gachagua nĩ ũkũririkana nĩ ang'aũrirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa gavana wa Kiambu na ngathĩti ĩno ĩroiga Waititu ona ndangĩhota kũrũgama gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ndangĩhota kũrũgama nĩ ũndũ wa kĩrũri gĩkĩ ekĩrirwo thithi gĩa gũtuĩka atĩ nĩ ang'aũrirwo. Waititu aroiga atĩ he maũndũ manini matigarĩte na maũndũ maya marĩka nĩ egũgĩkorwo akĩruta ndũmĩrĩri na nĩ ekwanĩrĩra oige kĩama gĩake ũrĩa gĩtagwo na acoke kũhithũria maũndũ maingĩ ma kĩama gĩkĩ no nĩ arathiĩ na mbere akoiga nĩma hena mũbango wa ngwatanĩro njerũ gatagatĩ ga Kalonzo Musyoka na Rigathĩ wa Gachagua. No Kĩoni akoimbũrania ngwacĩ ĩno Waititu ekumbũkĩte ĩno ngwacĩ ya Waititu nĩ ĩroimbũranio nĩ Jeremiah Kĩoni. Waititu we akiuga atĩ ndekwamba kũgweta kĩama gĩake rĩtwa. Jeremiah Kĩoni akahithũria ndeto akoiga Waititu kĩama gĩake kĩretwo Kenya Reform Party atĩ nĩ gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoragwo thĩinĩ wa mũngano wa Azimio. Mbere kĩama gĩkĩ gĩtagwo DDA kana Diligence Development Alliance gĩkĩ nĩ kĩama kĩandĩkithĩtio mwaka wa 2016. Chairman wa kĩama gĩkĩ etagwo Mũnene Kahĩro. Registrar wa ciama cia gĩũteti bũrũri-inĩ etagwo Nderitu nĩ aroiga we ndarĩ na ndũmĩrĩri nĩ aroiga Nderitu atĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũracenjia na akoiga angĩgĩkorwo kwĩna mĩbango ta ĩno hihi ĩno nĩ mĩbango ĩrathiĩ keheri-inĩ ndarĩ aranyita ndũmĩrĩri kinyi cia kuga he maũndũ megũgĩkorwo magĩcenjia megiĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. No Kĩoni agathiĩ na mbere na kũhithũrania ndeto akoiga atĩ Gachagua nĩ aregwatĩra ciama ingĩ cia gĩũteti na aregwatĩra ciama kũhĩtũkĩra andũ ake hakuhĩ andũ arĩa metagwo proxies andũ hihi matarĩ we no nĩ andũ ake mathiĩ na mbere na kwĩgwatĩra ciama. Rekondi nĩ ironania atĩ ciama mũgwanja njerũ cia gĩsiasa nĩ ciandĩkithĩtio ica-inĩ ikuhĩ na kĩama kĩa Muthia kĩrandĩkithirio mweri ũyũ ũrahĩtũkire. Ciama iria ciandĩkithĩtio njerũ nĩ hamwe na kĩama kĩretwo Kenya Hard Party, hena kĩama kĩretwo We Coalition, hena Imarisha Uchumi Party, National Economic Development Party, hena kĩama kĩngĩ kĩretwo Kenya Liberals Party na ciama ingĩ kĩhĩri iratario nĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Gachagua ndarĩ na kĩama tondũ mũthenya wa iyo nĩguo aracokire kũingatithio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa mũnyinyi wa mũtongoria wa kĩama kĩa UDA na Gachagua nĩ acemanĩtie na mang'aũra maritũ ica ikuhĩ mbere ya ng'aũrirwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Deputy President. Rĩu ningĩ mũthenya wa iyo agĩcoka kũng'aũranio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa mũnyinyi wa kĩama thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA.
MPs na senators a Wiper one mateteire Gachagua muno hindi iria ng'auragwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president mamuteteire kũrĩa bunge na magicoka kũmutetera thĩinĩ wa bunge ya senate maya nĩ maũndũ maronania ndũgũ ya Gachagua na Kalonzo Musyoka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩgĩrĩirwo kana kĩũndũ gĩtanyĩtwo maũndũ haha kũratuĩka nĩ maroneka nĩ meharĩrĩria manene ma nditimũrano ĩterĩga kuonekana nĩ gũgakorwo na nditimũrano ta ĩno tũgĩkinya mwaka wa 2027 dalili ciothe nĩ ironania atĩ Raila Odinga na William Ruto aya magagĩkorwo me mwena ũmwe tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtarahithwo nginya nĩ ũndũ ũrambĩrĩria kwario mũingĩ-inĩ nĩ aruna president na aruna Raila Odinga ona no mahutĩrĩirie ndeto ĩno yothe nĩkĩo Gachagua nĩ ũndũ wa kwĩharĩria maũndũ maya mothe mũthenya wa Sunday kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship nĩ erĩte andũ arĩa mamumaga thutha mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia ta aiki a kura gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwĩharĩrĩria maũndũ ma nditimũrano nene marĩa magĩtanyĩtwo mwaka-inĩ wa 2027 na tũrĩ o hau ngathĩti ĩno raiga nĩ atĩ ũndũ MPs a gĩcigo kĩa Mount Kenya monete wĩ mũhũthũ monete nĩ kaũndũ kahũthũ ga gũteithĩrĩria president William Ruto kũingatithia deputy wake Rigathi wa Gachagua kaũndũ gaka nĩ kahanĩte tarĩ kĩrĩma kĩnene kũrĩ MPs aya a gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ngũthiĩ na mbere na rũgano rũrũ no nyambe ngũririkanie Trinity Gold nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ya mĩmera ĩrĩa ĩrehagwo nĩ fungicide na ĩrĩa ĩrehagwo nĩ bacteria ĩno nĩ ndawa ĩthondeketwo nĩ kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa ndawa ĩno ya Trinity Gold nĩ ĩhũthĩkaga harĩ kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mboga na ĩrĩa ĩgũmagĩra waru he mũrimũ wĩtagwo wa early na he mũrimũ wĩtagwo wa late blight mĩrimũ ĩno nĩ ĩraninwo kaimana nĩ ndawa ĩno ya Trinity Gold ũngĩthiĩ nduka-inĩ ĩtia ndawa ĩno ĩna ithimi itiganĩte na dosage nĩ gramu 50 harĩ mũtũngi wa lita 20 mũtũngi wa maĩ kana ndoo ya maĩ ya lita 20 nĩyo ĩrekĩrwo gramu icio 50 reke njoke rũgano-inĩ rũrũ nĩ ndakorwo ndagweta MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya monete ge kaũndũ kahũthũ atĩ gaka nĩ kaũndũ ga gũteithĩrĩria president William Ruto akorwo akĩingatithia deputy wake Rigathi wa Gachagua no kaũndũ gaka ngathĩti ĩno raiga gatuĩkĩte ta nightmare kĩũndũ kĩratũma MPs aya makorwo mena ihinda iritũ mũno ngathĩti ĩyo nĩ raiga atĩ MPs othe arĩa maingatithĩtie Gachagua gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya aya nĩ andũ me handũ haritũ mũno na nĩ andũ me handũ hairũ gũtirĩ mũndũ oro no ũmwe wao ũrenda kuonekana mũingĩ-inĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrameta thigani mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wĩna marakara makanĩte ta mwaki nĩma andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ mageretie kwĩnyitia biũ ona maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũtikoretwo na ũhoro wa wonekanĩte wa andũ kumĩra hihi kuonekana maũndũ ta ma mĩrũrũngano matikoretwo makĩonekana maũndũ maya andũ arĩa makoretwo magĩka nĩ kũina makoretwo makĩina nyĩmbo cia kuonania matũkũ na marakara no ndũkahũthie maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ngathĩti ĩno raiga marakara marĩa mena mũingĩ nĩ marakara mahiũ mũno Gachagua we mwena wake nĩ erĩte arũmĩrĩri atĩ othe maige rekodi nĩgetha MP wothe ũthiĩte mũgarũ na wendi wa mũingĩ na mũno arĩa magĩcokire gũkunyanĩra mũingĩ na arĩa macokire kũmũingatithia atĩ magagĩcoka kuonio ngangambute tũgĩgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 no thĩna nĩ ũmwe MPs aya maingatithirie Gachagua no mbere mathiĩte mũgarũ na wendi wa mũingĩ tondũ nĩo mathiĩte kũrĩa bunge gũikia kura ya yes ndĩrakũrĩ na mũtaratara wa finance bill ĩno nĩyo mũingĩ waigĩte ndũkwenda tondũ yokaga na magoti mũgokoro o hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wathiĩ na mbere na kuga magoti nĩ maritũhire mũno koguo aya magĩthiĩ mbere gũikia kura ya kuga yes na ũhoro wa Gachagua woka magĩcoka rĩu ningĩ othe kũnyitanĩra kũingatithia Rigathi wa Gachagua koguo ngathĩti ĩno raiga kĩũndũ gĩa Gachagua kĩrokire gwakania marakara makĩria andũ aya marĩ arakaru nĩ ũndũ wa maũndũ ma finance bill maracoka gũka kuongererwo marakara na maũndũ maya megiĩ kũhagũrwo gwa Gachagua mũthenya wa Jumatatũ MP wa Nyeri Town wetagwo Duncan Mathenge nĩ areihũrĩtie agathiĩ kwarĩria mũingĩ no Mathenge arambĩtie kuoya batoning kana arambĩte kuoya batoning maya borithi nĩgetha akĩaria borithi makorwo mamũrigicĩirie andũ arĩa othe maramũrigicĩirie hau araragĩria aya mararĩ batoni hakuhĩ ceceni ng'ima ya borithi no na arigicĩirio nĩ borithi aya ndagweta mĩrongo Mathenge nĩ aracemanirie wega na mathũgũta ma mũingĩ Mathenge gũtirĩ kiugo gĩake kĩraiguĩkaga gĩgĩthiĩ andũ matekugĩrĩria na andũ maroigagĩrĩria nginya ikero iria araragia nacio ikaga kũiguĩka Mathenge nĩ arahũthĩrĩte kaũndũ kega arambĩrĩirie kuga na ũrĩa barabara igũkorwo igĩthondekwo atĩ barabara nĩ igwakwo na andũ maracoka kũmwĩra atĩ arĩanĩrie barabara icio na ndubia maroiga matikwenda kũigua ũhoro wa barabara andũ maramwĩtaga msaliti anatigana na cia barabara arambia kuga ndekwenderio guoya gaka nĩ karaini MPs arĩa makoretwo monanĩtwo na mũingĩ nĩ karaini mahũthagĩra mũno maita maingĩ nĩo maigua marũgamĩte hĩndĩ ciothe gwathũka makoiga matikwenderio guoya Mathenge noguo aroigaga atĩ ndekwenderio guoya no hĩndĩ ĩno nĩguo kĩrĩndĩ kĩrambĩrĩirie kũingĩha na ũrĩa andũ maraingĩhaga noguo andũ marathiaga na mbere na kwambatĩria marakara o Mathenge ũyũ akiugaga ndekwenderio guoya nĩ aracokire kuonanga maũndũ nĩ megũthũka arecembia kahora arathiĩ tara to Mathenge wĩkorete thĩna-inĩ ta ũyũ
MPs amwe gathĩti-inĩ roiga mararĩ handũ nĩgetha monwo mena andũ thutha wao koguo magĩthiĩ mĩcemanio ya mũingĩ marathiĩ mena andũ a kũrĩhwo angĩkorwo atuĩka macemanĩtie na mathũgũta ma mũingĩ na magatitimũrwo nginya nenda-inĩ makinyĩte handũ nginya makahinga atĩ ndũngĩhota kwaria kana kũmacokeria maũndũ marĩa mandĩka thĩinĩ wa nenda ica ikuhĩ athuri a Ũgĩkũyũ kũrĩa mwena wa Kagumo nĩ marekĩte igongona rĩa kũrumana kũgeka women rep wa Mũrang'a wĩtagwo Betty Maina na hĩndĩ ĩyo magĩka igongona nĩ moigaga atĩ Betty aroitĩka haragana na Betty kũratuĩka ona nĩ oragĩirwo inya na agĩcoka kuoragĩrwo nyũngũ nowe akoiga atĩ maũndũ maya mothe matiramũmakia oigaga atĩ andũ arĩa mekaga igongona rĩrĩ tuwe mararuma nĩo maregeka andũ ta Cecily Mbarire gathĩti ĩno rĩga nĩ mahingire comments yao cia social media na arĩa nao matahingĩte comments nĩ kwandĩka mandĩkĩte andũ mena team full time na team ĩno gũtirĩ ũndũ ũngĩkaga no gũtharia comment nyingĩ iria ikoragwo ihana cia irumi no MPs aya kũratuĩka nĩ marathiĩ nambe na kuga atĩ andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ andũ makoragwo na kĩriganĩro ta ngĩrĩ koguo nĩ maretĩkia atĩ tũgĩthianga andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ megũkorwo mariganĩrwo na atĩ andũ mariganĩrwo nĩ megũgĩcoka mamahĩmbĩrie wega rĩngĩ ona amwe nĩ kũratuĩka mena matanya atĩ andũ mariganĩrwo nĩ makacoka kũmacokia ita-inĩ mwaka wa 2027 Kimani wa Ngũnjiri we nĩ aroiga andũ matingĩriganĩrwo na maũndũ maya megũthiĩ nginya tũkinye gĩthurano-inĩ akiuga marakara marĩa mena mũingĩ ti marakara merĩga kuonekana hĩndĩ ya mathiko ma mũrũ wa nyina na MP wa Bahati kũrĩa mwena wa Naikuru Governor Susan Kika kũgweta tu atĩ nĩ atũmĩtwo na ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ President William Ruto ũyũ nĩ ekorire oigĩrĩirio ũru mũno nĩ andũ hĩndĩ ya mathiko macio MPs ta George Kariuki Wadia nĩ moigĩrĩirio Kariuki nĩ ageretie kũrũgama kwĩra andũ ũhoro wa maendeleo andũ makiuga matikwenda kũigua maendeleo macio nake Anne wa Mũratha ageria kwaria akĩrwo atumie na akĩrwo ikare thĩ aingĩ nĩ mageretie kwĩihũria atĩ nĩgetha marie no gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua ũrĩa maroiga Oscar Sudi ũrĩa thaa icio ũgũĩkaine atĩ nĩ mũndũ wa ground wa President William Ruto hĩndĩ ya mathiko maya aikarĩte handũ eroreire na kĩeha na Sudi thutha-inĩ nĩguo acokire kũruta ndũmĩrĩri akiuga atĩ andũ arĩa othe mekugagĩrĩria atĩ nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo nĩ mũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya no ndagwetire mũteti ũrĩa wamarĩhĩte no mũthenya ũyũ ũngĩ MP wa Kinangop wĩtagwo Kwenyathũku nĩ onekanire akĩingatithio tara nĩ andũ kuma kĩrabu-inĩ kĩmwe hanĩ harĩa eragwo Inũka Mũthuri wahota kuonio Ngangambute Moses Kuria ona keneraga gũcemania na gĩthoitho gĩkĩ athiĩte nda cia mũgithi kũnyitĩrĩra mũini ũĩkaine wega wa nyĩmbo ici cia mũgithi kawaida Moses Kuria nĩ amũkagĩrwo wega magongona-inĩ ta maya nĩ mũndũ thiaga magongona-inĩ maya ma nyĩmbo no hĩndĩ ĩrĩa athire mũgithi onake nĩ acokire kũrutwo ihenya na agĩtigithia mĩario yake nĩ kuona kaĩ kũngĩthũka Kuria ambĩrĩirie na kwenda kwaria kaũndũ ga gũkenia andũ kaũndũ ga kũmũnyitithania na andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo oigĩte atĩ niĩ ndĩrenda gũka gũkũ mũgithi tondũ ahonoki nĩ mararũa gaka karĩ kaũndũ ga gũtũma marakara ma andũ magwe hihi andũ matheke na akiuga horo wa honokia arĩa mararũa ngwĩciria endaga kwaria horo wa President William Ruto na Gachagua hĩndĩ ĩrĩa akĩrĩ makĩrĩ na nditimũrano no nĩ acokire kwĩrwo njoku ĩyo yake atĩ yarĩ njoku ng'andu ona akiuga atĩ nĩ ahe mũini ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũgithi ũyũ mbeca gũtirĩ mũndũ wendaga kũigua maũndũ maya mothe Oktoba 20 hĩndĩ ya Muthee wa Mashujaa andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ moimire magĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa ndũmĩrĩri ya President William Ruto yambĩrĩirie gũthomwo he mũthuri ngathĩti ĩno ratarĩria nĩ mũthuri wa mĩaka 78 kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a etagwo Warũĩ Njũgũna aroiga ndathiaga magongona ta maya ma Muthee wa Mashujaa mũthenya mahinda ma kawaida no nĩ aroiga atĩ mũthenya ũyũ wa Mashujaa nĩ athiĩte nginya Ihũra Stadium na aroiga athiĩte nĩgetha ndũmĩrĩri ya President yambĩrĩria gũthomwo oime na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa endaga gwĩka nĩgetha ona niĩ ndaiganĩire na ona niĩ marakara make macio mothe nĩ maũndũ we ngathĩti-inĩ ya Daily Nation gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard na nĩ ndakwĩra ndawa ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria wewe mũrĩmi ĩtagwo Trinity Gold nĩyo ĩrahuhĩrwo waru na mboga kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ bacteria na ĩrĩa ĩrehagwo nĩ fungi ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ũrĩa yuthi 10 mandĩkithirie raini 123 cia thimũ nĩgetha moe ngombo cia Fuliza mabangĩte ũrĩa matakarĩha ngombo ici ciothe ngathĩti ĩno nĩga atĩ anake nĩ makombire ciringi itanyihĩire mirioni 449 magĩcoka makĩgũrania ngari cia goro na mbeca icio ingĩ makĩgũrania matuthi indo ici ciothe igoti nĩ riugĩte atĩ nĩ megũgĩtunywo na icoke rũhonge-inĩ rwa asset recovery andũ 10 aya manyitirwo mwena wa Kitale angĩ makĩnyitirwo mwena wa Naikuru na manyitirwo thutha wa bengi ya NCBA gũkũrana atĩ magana ma sim cards nĩ cioete ngombo na gũkoneka ngombo icio itikoretwo ikĩrĩhwo kwarorwo nĩguo kuonekanire atĩ raini 123 nĩ ciathiĩte ikoya ngombo igacoka ikahorio na kwarũmĩrĩrwo raini cikĩoneka ona nĩ gũteo ciateirwo
amwe aria manyitetwo ngathĩti nagatareria hena mundu wetwo Gideon Kipkurui, hena Kipkemoi Isaac, hena Edwin Kipkoril, hena Nelson Kamau, hena Gideon Kibet, hena Jonas Kipkurui, hena mundu wetwo Gideon Kipkoech. Acio othe magatarerio. Andu aya mbere mambire kwandikithia raini 19 cia thimu makihuthira ibande ciene, moyaga ngombo magacoka gucionereria raini ingi ya thimu na sim card iyo igacoka gutuika ni yateo. Meka uguo ni macokaga magaikia mbeca akaunti-ini cia bengi, na ati riu ningi mbeca ciathi akaunti cia bengi, riu ningi magacoka gucinyang'ania magacitwara akaunti tofauti. Namba ya thimu yoyo ndatarerio retwo Kipkurui yatumirwo mbeca cia kombetwo ni raini 7 mbere na akaunti ya bengi, nayo igicoka kwamukira mbeca cia kombetwo ni raini 20 cia thimu. Namba ya Kipkemoi nayo igicoka kwamukira mbeca cia kombetwo ni raini 30 cia thimu na akaunti yake nayo igicoka kuhororerwo mbeca cia kombetwo ni raini 44. Kipkurui uyu kuratuika ni ari na akaunti igiri ti akaunti igiri, ari na akaunti bengi-ini igiri, bengi ya Family Bank na ni na akaunti bengi-ini ya Equity Bank. Akaunti yake ya Family Bank akiambiriria maundu maya mothe yari na ciringi 70 peke yake, no akaunti ino oro rimwe ni ambiririe kwamukira mbeca, ikiambia kwamukira ciringi 100 o transaction, na kuratuika mbeca iria onekanire amukirite nyinyi muno ciari ciringi 22. Muthenya umwe ni kuratuika akaunti ino ni amukagira transactions itanyihiire 90. Thutha wa thiku ithatu sim card icio igateo ikoyo ingi na maundu maya magathi na mbere na gwicokera. Kipkurui mbeca ici nake acoka guciamukira thina wa bengi, athia agaciruta bengi agacigucia na M-Pesa, agacoka agaciruta mbeca igacoka gutuika ni ciorira oro uguo. Ndeto ni iriga ati mbeca ici ciarutitwo thini wa outlets kana duka 35,300 cia M-Pesa. Ona wira uyu no muritu wira ucio wothe marutite maya na maundu mangi maingi ni maundu megathĩti-inĩ rucini ruru tuthie mohoro-ini mathaa imwe.